you are concerned of how we do it, come and join us. Let's do it together. Etikia a dini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ gũkũngũĩra kũrĩka kwa mweri ũmwe wa kwĩhinga kũrĩa atongoria matiganĩte marutĩte rĩtana gũthundũrwo kamĩtĩ ĩmwe ya gũtigĩrĩra mambũra ta maya nĩ matabanio mũthenya ũmwe. Ndakinya kuo ndakora gũtirathondekanwa. Rĩu nĩkuo njokete ona thĩna wakwa. Aikari a kaunti ya Kirinyaga gũtigwo na kĩgirĩko kĩnene thutha wa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũhotoma kumana na mũgomo wa arigitani. Na aikari na onjoria mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua gũcakaya gĩko kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ ũcio kĩrĩa maugĩte kĩahota kũmarehera mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko.